Mwathani arakwirite ni turoka. Ni arajiri. Arakwirite atia? Muguka. Nigma goka ira ni o mutheneira. Arakuonetie ri? Ira. Arigite tuguka ira? Aha. Ira turari tuke turahingicika. No mutikuite. Tugikuite na tukire haha. No miaka igana ria 60 akiri mingi muno. Ti mingi. Ona no ukorwo na makiria. No ukorwo ngirie gukinyia miaka 2. Miaka 20. Miaka magana meri. We hakuyo kinya miaka magana meri. Magana meri. Utigiti miaka minini ukinye miaka magana meri. Wona no gukorwo uyu tuguthie. Ku next year bibi na miaka magana meri. Tondu riu au ndagwetire ri. Au niho ndagiciarire. Atike mutware andu angi. Muhoere. Tware gikurindu-ini. Ohe kiremba. We ndo kumuhingurira idi ciake. Ni uguthie gikurindu-ini we. Aca ndarenda muhoere. Oya tuthie. Ni ararega. Hituhoere. Tagwo kahari. Tagwo kahari. Muhoere. Na ndarite raini. Kahari ni meraidi. Ndi raini. Urora hana atiri bora kio ngiaga mundu uyu. Afana. Kwina andu matari mamuona ungimatarire ni mundu hana atia. Nonga kukira kio. Riki. Mundu to urakumbura thi utheri-ini. Ekwaga mundu ati uyu. Uyu ona ndokoni witu. Tondu riki ora kihara kianyu. Maitho make mahana ma baba. Nenda kugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi. Ni mioko wako ni tinamba korwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na ni uraiga kwina thayo wa mwathani. Nijetawa gugu wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigo ngagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo uria ukoragwo ugitunengera. Thank you ni go subscribe, thank you ni ko like, thank you ni go share, ni tukenaga hingo ciothe ni tondu wa wendo uria ukoragwo ugituonia na tugakena muno ni tondu wa hau tukinyite. Tukoragira tabare cia gugutara, gukuhigia, gukuonia njira. Ona rimwe ni tuthiaga kurora andu ngurani aria ni arata itu nigetha tukorwo tukimarora na njira ihana atia. Umuthi turenda guthie imwe kwa imwe nginyagia kaunti ya Murang'a tuthie kundu gwitagwo Kambirwa kuria twakorire cucu murata witu muno na tukwenda tukamure no mbere ya tukinyite ngwire cucu ina miaka makiri 160 ni njini kuigua tari kaundu gatakiriho aigage na miaka makiri 160 koguo mbere ya ndimunyitite ugeni no gagurikene ti promito meho nigetha gutigira ni makorwo magikuonia kioneki giaku ni gatuika ya korwo gikinyanira promito makwira gurabatara ukorwo ina kieya wakorwo ina kieyo gathi gwa promito ukamera ringi ni mbeca cia gwako tari na kindu gitagwo BQ matana BQ magafadi 70% nawe ukejifadi 30%. Ici 70% urihage oroka hora promita mawako utanyumba-ini ya gukombora ugathie yaku umarihage oroka hora. Ni hari ngurani ya mortgage na rent to own. Rent to own ni atiriri hindi urariha mbeca cia rent ri no taguo urariha nyumba yaku thutha kaida gatari kunene nyumba yaku igakorwo yaku itikira kurira promito kwa tuke namba cio cia thimu niyo 0729506506 utike wa gorokia ni hamwe nao andu ngimana gocota korwo magitura horo wigi turamera horo wa gwaka nyumba no matiri makorwo makigia na kieya riu Evercore Estate niyo endia a broti ngothi guku bururi-ini manakwira mena broti njega kuma kuria Murang'a County kundu gwitagwo Kambirwa makilomita nini tukuma haria wanja kia ndege kira propose gukorwo gigiakwo ni kundu kwina barabara kundu kwina thitima na kundu kwina mai manakwira atiriri broti guku ni broti yaku ya gwaka ni to ni kundu kuhoreru na ni kundu gukurite na njira nene na ni kundu gwakitwo ni andu aria angi broti cia migana 50 by 100 ni kuna cia 550 na kuna cia 590 na ni kuri cia thogora ngurani ni mari na Turivu phase 1 na Turivu phase 2 na ni ngwiraga hingo ciothe niwe gukorwo kimahundura thimu nigetha makorwo magikwariria na makorwo magigutara uri ungigira kamugunda thiini wa Murang'a County nigetha ugie na uhoreri imwe kwa imwe titukore cucu tuone ahana atia. Kiaithia kahari. Yes. Ndoko igware cia mata. Cere cia mata. Uka atiriri. Ndukigeithia igwe kana iko mata. Ni cia ke mata.
Wenda kũineha ibuku. Kũ ibuku. Ibuku rĩa kĩ? Eti akũineha ũkana ibuku na karamu. Gaki. Ũhe maũndũ. Ndiagĩũka nĩgetha ũhe maũndũ macio. Ũtakĩenda ibuku. Amba ũke. Ũtakĩenda ibuku. Ũtakĩenda ibuku. Ndigũgĩũka ũkangwĩkĩre gaka. Kahari nĩ wamũririkana? Ndũramũririkana? Ndiramũririkana. Nĩkĩ? Ndiũĩ. Ndũraririkana Kahari? Atakĩrĩ na mũtumia. Amba ũke woe indo ciaku. Ũka woe indo ciaku. Ũka wone indo ciaku. Ici indo ciaku. Ici. Nĩwendete mũgate? Mũno. Wĩya mũgate. Kawendete mũgate atĩa? Mũndũ egũkũra rĩ. Ndũgĩũke ũka haha. Egũkũra rĩ. Ndiĩ nĩkĩ gĩtũmaga ende mĩgate. Gĩũke oe indo ici rore kĩrĩa twakũrehera. Ndũgĩũke. Ndĩkũ ibuku na mũtumia. Gĩũke rore. Ũka wambe ũtũhoere twambĩrĩrie. Ũka ũtũhoere. Ndũgĩũke. Ingĩ mũgũcokia ngatho thiĩ nguoya mũtĩ-inĩ. Gĩũke. Rĩu twĩre ũkoretwo ũhana atĩa? Wathani agocwo. Akumie mũno mũru wa Ngai. Amen. Ũkoretwo ũhana atĩa? Niĩ njikaire ũguo kĩgario. Gũikara kĩgario nĩ kuuga atĩa? Gũikara ũguo ũtarĩ na ũndũ ũramenya kana ũreka. Nĩkĩ kĩratũma ũikare kĩgarie? Rĩu ndĩha wiki. Rĩu ndingĩona mũndũ wa kwaria nake, kameme yakwa redio yakwa ndiũĩ nĩkĩ ĩkire ndĩraria. Rĩu rĩ Mwathani nĩarakwĩrĩte nĩ tũroka. Nĩaranjĩrĩte. Arakwĩrĩte atĩa? Sisi mũgũka. Rĩu gũka ira nĩguo ũmũthĩ nĩ ira. Arakuonetie rĩ? Ira. Arĩgĩte tũgũka ira? Ira tũrarĩ tũke tũrahĩngĩcĩka. No mũtikuĩte. Tũgĩkuĩte na tũkĩrĩ haha. Kawambe woe indo ciaku haha ũguo. Ugire nĩwendaga mũgate? Tarora kana nĩguo. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ akũrũ mende mĩgate? Rĩu kau ndĩrona gekega? Ndũĩ kanyite? Kanyite ũguo. Kawakĩũra? Kũrĩra harĩa. Amba ũke hotie kũra. Wenda kwĩrire ũke na ibuku tũtingĩareka. Nĩ harĩa nĩngũkũnengera twarĩkĩrĩria. Rĩu ũyũ mũgate ndũraũkĩria? Ũkarĩa kĩ gaka? Cai. Rĩu ndirĩ ndĩraruga. Rĩu gaka ndũkarĩa na cai. Rĩu rĩ waciarirwo mwaka ũrĩkũ? Niĩ ndiũĩ. No wĩna mĩaka igana? Igana rĩa 60? Cũcũ wa Bituko haha ũguo na mũgate. Waciarirwo wĩna mĩaka igana? Wĩna mĩaka igana? Ona tatu ina igana wewe. Hĩndĩ ĩngĩ wanjirie wĩna igana rĩa 60? Gagĩrĩte na githĩ rĩu twĩna mwaka ũrĩkũ? Rĩu rĩ ũgĩkũra wakũrĩire kũ? Kwanyu mũciĩ kwarĩ kũ? Gwitũ nĩ gũkũ Kanyoni. Kanyoni? Kanyoni nĩ ũkũĩ? Aca. Nĩ ũkũĩ? Gakũhenia. Ĩni. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩwahotire gũthoma thukuru we? Niĩ ndahingũrĩte wani. No rĩu gũthiĩ wani na tondũ niĩ ndethomithagia rĩ. Wethomithagia atĩa? Tene airĩtu matiathomithagio nĩ aithe. Rĩu rĩ ngũrie rĩ. Megũitangatho. Ngũrie rĩ we rĩ wakinyire class kĩ? Wathiĩ class 1 ndwathire na mbere? Ndiathire na mbere. Nĩkĩ? Nĩ mbeca ciagire? Nĩ mbeca ndagire.
Riu na ndikiri na muteithiriria baba atho he muru wa maitu mwe no ndari ho ni akuire uria wari munini riu ucio ni athomithitio no we uri ugwitikira guthie na mbere no horo wake we ni kurega waregire guthie na mbere ni akiri ni ndirethomithia na hindi yo riu ni tugwaci tureja ni tugwaci turahanda riu twakihanda ngwaci ciarega gwikira tugwika atia nigetha wendie wone thumuni yo ya riu kuguo we no hote kwandika na kwaria Githweri bana no wezi ongea Kiswahili iga mugate ahoguo wanjire ndwire kanitha asa ire dia mwiri kira kingiragia urega guthie niki kanitha ndega guthie ni undu wa kiria keyboard geka atia kururuma ya rurube geka atia kiongo gikathie iguru muno ukaigua tari marurume tari marurume ngarigwa riu ni atia ngwika na ndikiuge kirio tondu tinie njingire ku nduru wa mera ni kunegenagira keyboard iyo ti ndamera nyonaga ti nguhitia tondu no ni nyingi aciangi riu endu matirakiaria ri riu ni ndakiaria mundu umwe ni gukiigana acio angi othe riu kiuri ni atiri ni uri yagia thi ye ni ndehagirwo guku ndiu ta hindu wengi ni ndirareheirwo mokaga ona ciana icio ici nene yuthi riu ri warerwo wacoka uka kuhika mwaka uriku ni ndiui we ndirarigwo ni riria ndaciarirwo igatiriri arorajira atiri atirarigo ni hindi waciarirwo riu ri nduramenya mwaka uria wahikire no wahikire wi mutumia wa kaigana wa gatatu waria ndo wakwa riu kiuri ni ati no amenya ku urahika kwina mutumia ungi akere baba wanyendirie kuona hinya ngwika atia gwathire ate nigetha uthie kuu riu ri tondu riu no baba riu we ungiko no baba ri arafu akiuga ujire we wi wakwa uguo tanjuria we wi wakwa ni ukuhikia uri kahari ngwamba gukira wambire kwamba gukira ndambire gukira ndiambire kuga akinjira akurika ni ukuhikio wanjuria ni ukuhikio ni kahari ni ukuhikio ni kahari ngikira hwaini riu hwaini uyu ungi niguo anjuririe ndirakuririe atia na ni ndirenda nganywe njohi ni ndirenda nganywe njohi ya kahari urogire atia ngikira Iga wenda guthii kunywa nduthi kani abau ke hande ndo uria akinjuria atiriri uranjira tuthii nganywe uranjuria thii nganywe ati thii nganywe urakarite tuge ni kurakara urakarite ngikira ndukwaria ni ukwaria no kungathia tondu kwa ndari baba tungiayukanitie nake muno kurwa no kamenya inyo cio riu ndinaguo ri niwe riu wacokire gwitikira atia ni uhikio ndacokire gwitikira ni ndacokire gwitikira thutha wa guthii guthii guthiko guthii kiongo gikihura toko ni kio kigurukia wewe utakiri muguruki we guguruka ta mwana kio wako tinda matiri guku eku ndiye karenda guku kianda ide nyumba ngite niki atindaga gika urende muthingi muthingi areja nyumba ndane ya rumu icio ithatu nareja nyumba na ndari kindu urora ki niki ekire to kurora uguo ngoiga uyu ndekunyona ayo
Uyu ahandaga nyanya itahana nyanya mugunda. No ndakiri haro. Ni anyitete guoko guku no hindi warwara uguo. No riu we sawa. Ti mwega uguo. Nyarakĩenja gũkũ rĩu sawa. Ũngĩthiĩ na gũkũ kĩanda maratathi arutaga matithi. Maiyũire kũu kĩanda. Tene thumu. Na nyanya nĩ ahandaga. No aita nyanya rĩ. Ona kamera kaigana ũguo rĩ. Kamunyo. Wathiĩ ahandĩte. Marima nĩ akĩenjete. Agathiĩ ahandĩte. Athiĩ ahandĩte kaigana ũguo nĩ gekwĩyu. Mwanake ũcio nĩ amũhũraga inyuĩ? Asa no riu atua gukuruma gukuruma uri ekwenda ni gukuruma uri ekwenda riu ni ugucoka uhike ni ngucoka riu njitikire riu akinjuria riu ri uroiga atia tondu anjitaga gathingia njitagwo wa ngui no anjitaga gathingia uroiga atia gathingia thie ngamenyue na ni ndirathi kumenyua riu kamwangi ona kamwangi ndirathi kumenyua riu tondu muthuri ucio ri mwene guku ahuraga biacara ya kwendia mburi riu ya gukiendia mburi ri githe matigukionanira hau kanyoni tondu haitũ no hau kanyoni nduka nĩcio iria na ithuĩ gwitũ nĩ gũkũ rĩu ri nĩ ndĩrathi kũmenyua ngĩmwĩra gĩthiĩ ũnyue na wanjĩra na wega ũkiuga nĩ sawa gũtikĩrĩ na thĩna rĩu ũguo nĩguo wacokire ũgĩthiĩ ũkĩhika rĩu nĩguo ndagĩcokire ngĩgĩthiĩ kuo tondũ nĩ agĩthire nĩ anyuire njohi nĩ kũrehirwo ng'ombe ona nĩwe handĩte macani na nĩ tũthiĩ gwitũ rĩu tũthiĩ gwitũ rĩu kanyoni nawe tũtigũthiĩ ũmũthĩ tũrĩthiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ na nĩ tũgathiĩ kuoke mwathiĩ gwĩka atĩa gũcera tũtigagĩũka tũthiĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kũhendia mũirĩtu ũrĩa waku ĩkũ ũyũ athiĩ oro rĩu githĩ ndwakwĩrire nĩ akuĩrĩirwo nĩ andũ anake akĩana rĩu mwanake wake gũkĩorota kaharire ũrĩa ũrarĩ thutha nĩ akinyirwo nĩ ngari harĩa kambiti marĩa atatũ ona kũngĩathire ũru mũno gũkũ gwitũ tondũ andũ acio marĩ acio na marĩ gũkũ mũciĩ tondu mari anake akwa acio angĩ no ũyũ ndakĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ nĩ wa mũirĩtu ũyũ nake ndahikire aca rĩu ũcio kamwana kau nĩ kũkene nyũmba watigire waka nĩ gĩikaragwo nĩ mũrũ wa nyina ũcio ũngĩ rĩu nĩguo agĩkire atĩa agĩkinywo rĩ rĩu athire kũrandũra cira ĩka rĩu ithuĩ tũgũkĩte gũkũrwo na gũgũcerera tũmenye ũhana atĩa na tũtige gũcerera ithuĩ tũgũkĩte gũgũcerera tũkĩhetũkaga ũguo na tũkĩone ũhana atĩa na twakĩona ũkĩrĩ o sawa rĩu rĩ mwana ndĩ sawa we wĩ sawa rĩu tondũ no wathi wandehere mũgate rĩu nĩ ũrona ndĩna gĩthithi kĩega gũkorwo wĩra mũgate ti kuga atĩ wĩra gĩthithi kĩega rĩu rĩ githĩ ndiakwendia gũke na ibuku nĩ ngũka narĩo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngũka hĩndĩ ndũigana nĩ tũrĩthiĩ rĩu rĩ ũhoro wa mũgũnda ũyũ nĩ ngoragwo na thĩna naguo mũno tondu kũrĩa rũgũrũ mũgũnda ũrĩ okuo ona no kuo mwene ciana ici ndĩ nacio nĩ kwagaĩirwo na rĩu ũyũ rĩ kũrĩa nĩ ciana na gũkũ no ciana rĩu ũrĩa watigĩtwo wa mũtumia wa gatagatĩ-inĩ mwanake rĩ na nĩ arangirwo nĩ ngari akĩrega kũnyandĩka tondũ nĩwe wagĩtigirwo ithe akua arũgamĩrĩre indo no ũrĩa wambĩte gũtigwo nacio nĩ ũrĩa nake agĩkua rĩu ũyũ nake rĩ agĩcoka akĩneo atigwo agĩka atĩa akĩrũgamĩrĩra indo cia ithe iria itarĩ ngaĩ rĩu rĩ tunyire indo ciothe nginya ng'ombe ciarĩ ciakwa ciarĩ na mũthee tondũ wa ciana nĩ ciahingũra thukuru na nĩ niĩ ndacigũrĩte ng'ombe icio gũkũ ng'ombe icio ciakwa rĩu mũndũ ũtakĩũĩ gũthoma na ndĩroiga ta rĩu nĩ ũramenya ciana icio rĩu ndĩ nacio ithiĩte gũkomborerwo nyũmba na gũkũ nĩkĩ rĩu tondũ wa kuma gũkũ na marathoma mũthigiriri githĩ mũthigiriri ndũĩ kũrĩa rĩu ngona kuma gũkũ rĩ ta kwa ira megũthiĩ atĩa rĩu mena hau ũguo nĩho makuhĩrĩirie nĩgetha makuhĩrĩrie nĩ gũkomborwo kũrakomborwo rĩu rĩ ngarigwo atĩrĩrĩ ngarigwo ngwĩka atĩa
tondu ndirarigwo ni uria ngwika tondu horo wa githomo ni kio indo githomo ni kia bata muno tondu riri we ndukae kwihoka indo ciakwa iria ndina cio we nie muciari ndukihoke iria mburi na ng'ombe na ithaka wihake hakiri githomo ni giaku we wiki mwanake toyo ngimutara ati uyu witagwo Kahari uyu mukiri nake ndukimutare uyu mukiri nake mutare uyu no atarike ndiamuona wega ndagitarika riki ndagitarika niki no ndaratheka no atarike ni turaigire ne kugia mutumi ndi ndwatigire wa muhoera riu na mutumia ndari aragia no ni aretha ni wega ni aretha tondu hena ungi aronete wina ciana 4 we nawe turambukandia no ni ithuĩ turamwethagira na inyuĩ mũramwethagira ĩhĩ mwethere wĩna kana kamwe tumwethere wĩna kana kamwe ni kamwe thank you airĩtu nĩgetha agĩthiĩ na mbere rĩ arunde gake arunde gake arunde kahii riu tuthi mwanake ucio uramuona hana atia ucio ri sawa na mucaririe mundu wina twana twiri kana kamwe na muhe muiritu hana take uguo uhana atia uguo hana uthio wake kwerwa no ti weru ucio uria tawa muthungu tukarehe ucio muthungu ndagethero muthungu ribwe Mũgĩkũyũ ekwenda Mũgĩkũyũ take ni githĩtwo na nĩ eka ũguo nĩ eka ũguo koguo rĩu arĩa arenda nĩ arenda mwethere gũkũ ndũrĩ na mũndũ wĩ itũra gũkũ itũra rĩrĩ ritũ rĩa Gathatheri rĩrĩa Gathatheri rĩu rĩ tũgũkĩte gũgũcerera ndũgeithie andũ arĩa maraturĩrwo nĩgetha marikanie rĩtwa rĩaku no marutĩre wĩira mageithie marakwĩrorera me haha mageithie maranjĩra atĩa mageithie ndĩmere mũrĩega andũ aya kana meragwo mere ũguo mwathani agotwo amen mwathani akumia amen hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega ndũkĩrute wĩira ruta wĩira amarĩtwa bakwa njĩtagwo Teresia wa Ngui wa John Kĩhonge no cio tiwe baba ĩtagwo Njoroge wa Hika na Ngai nĩ mwega nĩ atũmire tũcemanie nake o mũthenya ũrĩa Ngai akĩnjĩrĩte nĩguo tũgũcemania na twagĩcemania Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe tondu akĩnjoya nĩ acokire akĩnduta kũrĩa akĩndehe mũgũnda-inĩ ũyũ gũkũ Mũrang'a gwĩtagwo Kabiti gũkũ itũra gũkũ nĩkuo gwitũ na nĩkuo andehire na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ nĩ ndarehirwo handũ tutarĩtindaga tũkĩrana rĩu angora nĩ wĩira ũraruta ona thiĩte kanitha niĩ ndithiaga kũndũ nĩ wĩira ũraruta rĩu wanja njugaga ũguo atĩ niĩ nĩndathiĩ ndĩna cabi ngoka rĩu gũkũ mũciĩ na nĩ ngeneire Ngai mũno makĩria mũno nĩ ũndũ wa kũhonokia tondũ nĩ njiguaga wega kuma rĩrĩa ndoimire ũgwati-inĩ ũcio ũngĩ wa gũkĩranĩria no rĩu thiaga through clear through ndirĩ handũ ngomagia ũguo aca hati handũ komagia raini no tene nĩ wakĩragia raini ona ndakĩria rĩ ndieciragia nĩ gwĩciria iteciragia nĩ ndaigua ta ngwĩciria no rĩu ngoragwo nyumĩte ta ihiga ũhonokio-inĩ ũhonokio-inĩ ndiendaga maũndũ kĩ ona ingĩigua atĩ nĩ ũrathiĩ gũthongerera we nĩ ngũkweherera Ngai wakwa we wiki tu
wiki tondu ona ko ni baba kana maitu kana muru wa maitu kana mwari wa maitu ona kana tata kana mama ona andu akimuhiriga gutiri ona umwe ngihotera maundu maria hoteirwo ni mwathani ni tondu ni ajikaritie ndina thayu muingi muno tondu ona mutu ucio wande ndiguaga ta ndirario njiguaga tari njikaraga ngaigua tari kuburi cabi ciareho tahingurwo ukahingurwo mbutu ni ngenagira mwathani wakwa muno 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 ni undu wa kuhonokia na ndire undu ungi ndireciria ndire undu ungi ndireciria wana thutha kana na mbere ona ingigua mundu ukunegenera nie ndiendaga kuigua tukinegenania na mundu asa ni ukagira kuhoya utuko ate rotuika mongoe ni kuhoya na ni ndirona ngona ona ndumere ya ndonaga mbere ndimionaga mwathani yakwite ni yakuonete ni tuguka eni na murarega guka murokaga ira mwajirite mwogite muguka ira no ritutiagiuka niguo na riu no ngugaga no muguka no ndakiona gwagikinya thaa 10 ndakiona uyu hatire buki tire hoka kweria maraendia no Ngai ndakiri bwega Ngai ni mwega hindi ciothe tondu ni mwagikinya kamurigo ithe ndwagikenio niko kamurigo ni ndakenio niko gaka riu ndikioi niki uko tware nyu ni tugutwara nyumba ndugituhoere kirathimo nigetha tuthie kai muragithie na ihenya nda mutira ni tukuoya maembe ni tukuria thutha-ini okay ni kirekei tuhoe thengio ithe itu wa mwathani witu Jesu baba ni ndakuhoya na ndagwita mwathani baba ni uranyonetie andu ni megukaira na ni marikia gukinya Jehova ni mahingia wira wao ndaguthaitha muthamaki Ngai umaige na thayu ni tondu mwathani Ngai theitu wa matu-ini aria undumeire ni video ni igogo riria rierirwo riheagwo nyama na ritingirira njira ni ikoroku na ritingirira njira nirio riri mwathani ndaguthaitha kuria guothe marithiaga eke makoragwo marirwo ndaraca mwathani ndaraca etangituma mahoboke Jehova na magathie na mbere na maundu mao thiini wa mucii wao mwathani Ngai theitu wa matu-ini ona uria wina mutumia mwathani athie na mbere na ciana ciake na mutumia wake uria utari mwathani Ngai theitu wa matu-ini umunengere mutumia na ciana na athie na mbere na uhoro wake wa mucii wake Jehova na ndakarore mwena na ndakarore mwena na mwena thutha na mbere ni athie na mbere athie na mbere na ndakarore thutha thiini wa ritwa riaku we Jehova Ngai njire we Jehova wa matu-ini we muheani we mwene hinya we mwene thayu eheria makumbi mbere ya itu mwathani baba ni ndaguthaitha na ndagwita ngigwitia thayu na ngigwitia roho mutheru atutongorie Jehova ni tondu wina hinya ona wina ugi matemere njira baba na ruthanju rwaku rwa roho mutheru matemere njira tu na ruthanju rwaku rwa roho mutheru mwathani mamurikire tu na rumuri rwaku rwa roho mutheru thiini wa ritwa riaku baba mwathani ona ria muruguo Jesu ucio iguru muno muthamaki wa thamaki baba nikio ndahoya amen no ahoera kahario ni mundu yahoirwo uyu ni mwega na mutikamuhe mutumia we muringire mahoya mangi ndugathiome gunya muhoere mwitirie njira ati ndirethioma ni windi o waigua ngirikia ndi kwendaga guthioma ni we muhoere uko muhoere nigetha mahoya maku ni marakinya na ihenya uko muhoere ni magoka na muiritu hindi ndukimuhoera nigetha one muiritu ndari arona ni ekuona arafu ri mbere umuhoire ri ni thiri riku utumite hote ukorwo gikara miaka igana ria 60 ni kwihoka mwathani ni undu ungi no miaka igana ria 60 ti miaka minini ni miaka mingi tondu ona hindi ori gutuikaga ni igana ria 60 ri ona ndari mundu ndari kamundu uguo ti ati ndari mwana ni mwana riu ti ucio ndari hau ndari mundu mugima taru thaa ici ri ukinyite miaka igana ria 60 na ukiri na hinya muingi muno wikuga wona hariu
Nduri rahija. Uriku. Uriku. No miaka igana rĩa 60 akiri mingi muno. Ti mingi. Ona no ukorwo na makiria. No ukorwo ngirie gukinyia miaka 2. Miaka 20. Miaka magana meri. Wi hakuhi ukinyia miaka magana meri. Magana meri. Yi. Utigiti miaka minini ukinyia miaka magana meri. Wona no gukorwo uyu tuguthie. Ku next year na miaka magana meri. Ye, tondu riu au ndagwetire ri. Au niho ndagiciarire. Miaka magana meri. Ni gutie mundu ungi wirigite guikara miaka magana meri we ni ukorwo wa mbere. Haya. Uguo niguo ndakwira. Uki andu maroiga ati no ukorwo nduramenya miaka yaku. Haya, no uroiga. No uroiga. Kahari. Acha. Mwire wira miaka igana. Niacaria ihuku. Watigia miaka igana, tigia mwaka umwe ukinye miaka magana meri. No ukorwo tondu riri hau hagwetagirwo ri atakiriho na ni uraigua ni ndiramenya ni nginya tathii mugi atiriri agorwo andu ni mekumenya hingo ya bara ya Jeremani iyo ni miaka magana meri. Ndugithia ndutige kunguhiriria ni niki tiga kunguhiriria raini ni ciarega ni ciarega clear niguo aya uguo niguo ndakwira uthii ucarie mundu aria nduki ni kwandikagwo ni kwandikagwo uthii ucarie mundu wina ibuku urie hingo ya bara ya Jeremani ya Jeremani hindi wari muciare ndio ndari muciare niguo ndakwira ndaiganaga uguo na kuria riu baba enjete irima mungu ukoretwo ukiruta mawira mariku ni o makurima guku kwanja ndina ciana icio ciakwa tondu muthee ni ambire kundekia kurimia kwa andu kuheo kibarua ni andu na mwanake uria wakwa wi haria ucio thomithitie na ndi muciru ni undu wa riu ri thaici ni urimaga no hota guthi mugunda kurima igugithio kahora na miaka magana meri yo kahora githe dimare ndurona aria ni oiruge ihane hauruge uko tuhoere tuthie hoera mwanake uria waku we utumaga theke ko buhoere tuthie oya tuthie ndugathiome buhoere nginya maundu make mahinguke ndari arahinguka atuke mutware andu angi buhoere tware gikurindu-ini ohe kiremba we ndo kumuhingurira raini ciake ni uguthie gikurindu-ini we aca ndarenda buhoere oya tuthie ni ararega gituhoere tagwo kahari muhoere na ndarite raini kahari ni miraini ndire raini urona hana ati ribu ara kiongiaga mundu uyu kwina andu matari mamuona ungimatarire ni mundu hana atia nonga gukira kio riki mundu to urakumbura thi utheri-ini ekwaga mundu ati uyu uyu ona ndokoni witu tondu riki ora kihara kianyu maitho make mahana ma baba toko ni kuhanditwo itimo kundu we ndo iguite horo wa kuhandwo itimo gwathiaga ate hindi ya kuhandwo itimo rita gukiuga kuu kwenda kuingara kuo kwenda we ni urona mundu handite itimo aca ndionete tondu baba ndukiumagara ndingimenya ni nakwathi na riu ri mohota atia guikara muri atumia atatu mwina urumwe ni twaikaraga tondu muthuri ucio ri ndari muthuri o uguo nake na tigutungua na tiki ari o uguo oguo ndari mwiri no uru wake ari uru munene ni mite akuhurite rito na rimwe ati ni wahuragwo
ahurite rimwe ndaheo mwana we wakwa Kiharu gongoi na ndiraheirwo hwai nake nĩ oka umuthi ahura hwai-inĩ mũyũ rĩu arakuhura niki ekire ũguo rĩu nĩ akora nĩ ndĩraheirwo mwana akĩnjĩtia mwana agĩthiĩ kũmũkundia matari akĩramũkundia na maniũrũ nĩ warĩ mũrĩu nĩ ũkwenda ndĩkahũrithia thĩ atĩ kobi tu ukihurwo ruhi o kũrĩa ngĩkaya ũrĩa mũtumia wa kũrĩa tondũ nao nĩ erĩrĩ cio mũkũrũ agĩũka oimĩte ona kũu tumĩte ona kũu ithuĩ hao nĩ kamũrĩmo karĩa na ithuĩ tũrĩ agĩũka akĩmũria rĩu nĩkĩ mũthee ũroria ũrĩa ũngĩ o rĩu na nĩ mũndũ mũrwaru tiga nake mũthee tiga nake akĩmwĩra niĩ mũndũ niĩ ndeku njĩrĩria kanjarĩria kaĩ mwana nũ rĩu mwana nũ mwana nĩ kuga na nĩkĩ gĩatũmagwo mũhũrwo mũrege kũũra ndiũĩ na ndiũĩ mwana rĩmwe ta mona kamũrĩ akĩigua mũthenya ũmwe tiga ũmwe ndathire gwitũ ũmwe ndiĩ kana nĩ mwana ũyũ ndarĩ nake nda yake njoya mĩrigo na ngĩthiĩ gwitũ niĩ ndindacoka gwitũ ona ingĩhũrwo kwanja o rĩu ndĩna ciana ciakwa ciothe ndĩrakomaga harĩa gacĩra kau ga gũikũrũka o hau kĩanda ngathiĩ ngakia mwaki ho rĩu ndĩna ng'ombe icio ndĩrakwĩra tiga ici ndĩrarĩ nacio ici ndarĩ nacio ciana ici nini ndathĩaga mũtu ndathĩa mũtu ngaũtwara na kũu kĩanda ngacoka ngakama iria na thaburia na maĩ gũthiĩ kũrugĩra tũhoere hoera kari tũthiĩ mũndũ ndathiaga kwao no Ngai nyuĩ hoya haya thengio ithe itũ wa matu-inĩ Ngai mwathani ndĩ haha ngĩgwĩta mũthamaki nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ Jehova mũhe mwathani gĩikaro gĩake kĩna thayũ mwathani nĩ tondũ mũndũ merirwo maikaranagie marĩ erĩ Jehova ũngĩũmba igũrũ na thĩ na ũgĩcoka ũkĩrĩtithũkania igũrũ na thĩ mwathani na tũrarora igũrũ tũkona gũtirĩ na itugĩ na igũrũ rĩtiraharũrũka icio nĩ ciama na morirũ ciothe nĩ ciaku Ngai tũkarũgarũga thĩ tũkenja marima ma biti magana na thĩ ndĩrahoboka icio nĩ ciama na morirũ ciothe nĩ ciaku Ngai ndagũthaitha mwathani ũgĩcoka ũkĩwomba thĩ ũkĩũmba mũndũ ũkĩmwĩra ikarage gũkũ thĩ ĩno mwathani ũgĩcoka ũkĩmũkomia ũkĩmũruta rũbaru ũkĩũmba ndoro ũkĩhuya mĩrukĩ nĩwe mũtumia ndagũthaitha rĩu mwathani ũnengere mwanake ũyũ gwĩtwo Kahari mũtumia mwathani nĩgetha mahotaga gũikarania nĩgetha makerana wo kũgerera haha nani ngũgera haha tũgwĩka ona na ũguo nĩguo tũgwĩka mwathani nĩ wega mũthamaki ũngĩcoka kũmwĩka ũguo Jesũ witũ atĩ ngumo na kĩgoci gũtuĩka ciaku baba na nĩ twĩgũkumagia hĩndĩ ciothe nĩ tondũ mwathani Ngai baba nĩwe watuirwo itua rĩu nĩwe warĩtuire thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku baba mwathani ona rĩa mũrũguo Jesũ cio igũrũ mũno mũthamaki wa thamaki baba nĩkĩo ndahoya na nĩkĩo ndagwĩta ngĩgwĩtia thayũ na ngĩgwĩtia roho mũtheru kĩmarathime rĩu makiumagaruka mwathani Ngai baba nĩ mokire na magĩcoka kumagaruka macokie gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩ kĩao macokie mena thayũ ona kĩrĩgĩrĩro kĩu kĩa muoyo ũcio wa tene na tene nĩkĩo nĩ ndagũthaitha na nĩ ndagwĩta ngĩgwĩtia thayũ na ngĩgwĩtia roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku baba mwathani ona rĩa mũrũguo Jesũ cio igũrũ mũno mũthamaki wa thamaki baba nĩkĩo ndahoya amen na wega mwathani to Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene amen thank you wega asante gũtuĩkaga gũtirĩ ũrirũ tonwo no igua cũcũ orĩra makĩria mĩaka atigia by next year ũguo kana thutha wa mĩeri igana na ũkuona mĩaka magana merĩ ndikĩndakĩra mũndũ kinyĩtie mĩaka magana merĩ no ndikũmbũkanarie tondũ ũrakiuga ũguo we ndũĩ rĩrĩa aciarirwo na ndũĩ ũrĩa gwathire na mbere tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra no twarakwĩra hingo ciothe we wambĩrĩirie mwaka no kĩremwo nĩ kũrĩkĩrĩria kwĩna andũ angĩ mambĩrĩirie rĩngĩ kaburoti na wambĩrĩirie kaburoti gaku mbeca cigĩgũthirĩra tũrakwĩra rĩu ndũkamake rĩngĩ wathiĩ gwa Promito nĩ megũkũrũkĩria project tũrera andũ arĩa menja ya bũrũri korwo wagũrire kĩea na wagũra kĩea gĩaku ndũrĩ wakĩiriga thiĩ gwĩ Promito makuirige nĩgetha ũcekue kĩea gĩaku Promito marakwĩra othe wahingũra kĩndũ gĩtagwo construction account maisha maku na maũndũ maku nĩ matuĩka magũkorwo magĩcenjia hetĩkĩra kũrĩra Promito kũhetũkĩra 0729506506 waranĩria hamwe nao
nigetha mathina maku ma mwako matuike magukinya muthia. Na ningi no turathi na mbako tukurikirine ati kwina andu ingi muno makoretwo mena itanya ria gukorwo makigia na handu ke kundu kurakura micii-ini kundu kwega. Riu Evercore Estate marakura mena cia mwena wa Kambiro kundu gwitagwo Murang'a County kuria kwa Ndindi Nyoro. Kilomita ni kuma haria hena proposed Kiharu kia ndege na ni kundu kwina mai, kundu kwina barabara na kundu kwina thitima. Igwo ni kwa Nyoro kwina mai, kwina thitima na kwina barabara njega cia rami. Na kio turakura ni wega gukorwo kimari nigetha makorwo magikwariria nigetha makorwo magigutethia. Mena tulifu phase 1 na phase 2 kwina broti cia 550 na kwina ingi cia 590. Itikira kwa nina Evercore Estate nigetha ukorwo ukigia na mugunda na namba cio cia thimu cia hau uguo nigetha ukorwo kimariria maundu maku matuike magukorwo makigacira. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu na support ira muthie na mbere mugutuhe. No turathi na mbere aikorwo no hote kuhe mundu irio kwina irio mutuhe irio na tuheane irio tikira gukorwo gitwariria kwetuke namba citu cia thimu 0710281552. Aikorwo ni ukenagio ni wira witu support us through that number ni tote uko twikinyira andu ingi muno o ta uria kungioteteka. Tugagucokeria ngatho cia mwanya. Tukurikiria na kuga atiriri thie na wega tigwo na wega raria thayo itigiragia andu makonana. Ni njitagwo Ngugu wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigo. Ni thayo.